Mwathani agoco kiugo kia muoyo. Jesu witũ amwende, Jesu witũ anenehe, mũrĩega mũrĩ arathime. Ndoka na kiugo kiega kiria ndirenda tucie na nyui thiini wa ibuku ria gucokerithia Maathani 15 kuma kamuhari ga 6 nakio gikaiga atia kiraiga atiriri Mwathani ni ari murathimaga o ta uria eranĩire ati ni ageka ni mũrĩkombithagia ndũrĩrĩ nyingĩ indo no inyuĩ mũtirĩkombithagia kuma kũrĩ cio ni mũrĩathaga ndũrĩrĩ nyingĩ no cio itirĩ mwathaga ni kiugo kiega kiugo githeru kiugo kina hinya na Ngai arenda gũtũmĩrĩria na arenda gũtwĩra atĩrĩrĩ atĩ kiugo kĩrĩa aragia nĩ kiugo kĩama na nĩ kiugo atericokaga gwĩka ũrĩa inganiĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa we wagĩrĩirwo ta mũndũ kana ndungata ya Ngai nĩ kũiga kiugo kĩa Ngai na kũrũgama na kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ kiugo kĩega na nĩ kiugo kĩaragia ma araiga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa eranĩire atĩ nĩ arĩtũrathimaga na atũrathima arĩtũrathimaga na ũingĩ wa kĩrĩa atũrathimĩte nakio hihi nĩ ũhoyaga Ngai ukera Ngai akũrathime hihi nĩ ũheagwo nĩ Ngai ũkaheo indo nyingĩ nginya ũkaigua rĩu nĩ ũraheana nĩ tondũ Ngai nĩ akũhete magetha maingĩ Ngai nĩ akũhete biacara njega nĩ ũrahota kũhe ciana cia ndigwa nĩ ũrahota kũhe athĩni nĩ ũrahota gũteithia mũndũ ona andũ arĩa wandĩkĩte ũgakorwo rĩngĩ nĩ ũkinyaga handũ wona nĩ marutĩte wĩra mwega nĩ ũrĩa ũrathimĩtwo ũgakamahe bonus na nĩ kiugo kĩega ũngĩkorwo we nĩ wendete Ngai na nĩ ũĩ gatĩ Ngai nĩ aragia na Ngai witũ nĩ ahingagia kiugo kĩu araiga atĩrĩrĩ Ngai nĩ arĩ gũtũrathima na Ngai egũkũrathima nginya ukombithagie Mwathani agoco rekere tuĩke ihoya rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai akũrathime nigetha ukombithania nĩ kuga atĩa ukombithania nĩ kuga atĩ mũndũ agĩũka kũrĩ we mũthenya wa ũmũthĩ na okwĩre waithera kiugo kĩa muoyo niĩ ndĩna thĩna no nĩ ndĩrenda ũndeithie na 10,000 nĩngakũrehera mũthenya wa rũciũ na nĩ tondũ Ngai nĩ akũrathimĩte rĩ na ndũrĩ na thĩna rĩ ũgakĩne mũndũ ũcio mbeca na ũgakĩmũteithia nĩ tondũ akĩrĩ na bataro na Ngai agagĩkũrathima nĩ tondũ nĩ ũraigua atĩ ndũrĩ na hinya ũcio wa kwaga gũkombera mũndũ thenda ũrĩa twĩnaguo kana matukũ maya marĩa twĩnamo nĩ atĩ no ũkombere mũndũ mbeca ũkĩte akũrĩrĩire na akwĩre atĩ hena maũndũ arathiĩra through no akaga kũhingia kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwarĩkanĩrie nake nĩ tondũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ age gũkomberwo nĩ mũndũ nĩ atĩ ũngĩkombera mũndũ no age gũgũcokeria mbeca icio na rĩu agatũma wega ũrĩa Ngai akũhete wa akũrathima na indo na akũhe maũndũ mega ũkaiguaga hinya kunengera mũndũ ũcio mbeca nĩ tondũ nĩ okĩte mũthenya ũmwe agagwĩtia mbeca ũkamũne agoka wa kerĩ agagwĩtia mbeca ũkamũne no we nawe wakomberwo kana wateithio ndũririkanaga kũhingia kĩrĩkanĩro kĩu kana maũndũ marĩa mwarĩkanĩire nake atĩ nĩ ngagũcokeria kwoguo mũthenya ũmũthĩ ndĩrenda gũka gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai nĩ arĩ kũrathimaga na ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ndũkũndwerwo na mũndũ ũcio ũtagũcokeirie mbeca ndũkũndwerwo na mũndũ ũcio ũtaragũcokeria mbeca ĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩ Ngai nĩ egũkũrathima rũgama na kiugo kĩu na ũthiĩ ona mbere kwĩra Ngai nĩ njũĩ no ũrandathima gũtiramakania nĩ ũkũndathimĩra na nĩ ũkũnyongerera nyingĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaiga atĩ Ngai nĩ egũkũrathima nĩ tondũ nĩ apromisete nĩ egwĩka ũguo na nĩ araiga ũguo nĩguo egwĩka tondũ nĩ aigĩte atĩ nĩ ngũkũhe nĩ tondũ ũguo nĩguo njugĩte araiga atĩ nĩ ũrĩhotaga gũkorwo wĩna say na nĩkĩo wonaga mabũrũri manene maingĩ ta mabũrũri rĩngĩ marĩa ta rĩu niĩ gũkũ njikaraga UK Ngai nĩ amarathimĩte na nĩkĩo niĩ njugaga atĩ bũrũri ũyũ Ngai ũrathimaga nĩ tondũ nĩ wĩkaga maũndũ na nĩ ũhingagia kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ ũheaga atumia ndigwa nĩ ũteithagia thĩni nĩ ũrũgamaga na macia cia mũndũ kana rights cia mũndũ tũngĩkĩaga kuga atĩ kiugo kĩa Ngai gĩtirahinga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tondũ nĩ mekaga kũringana na ũrĩa Ngai aigĩte kũringana na mawatho mao nĩ mamateithĩtie makorwo makĩhingia maũndũ marĩa Ngai endete na
no makoro mari andu ehia no makoro matari undu maramenya maundu ma Ngai no tondu watho uria wenaguo ni utumite mahingie kuringana na uria Ngai aigite nikio wonaga mabururi ta maya Ngai akimarathima ni tondu Ngai ni aigite ni kumarathima wathi ugakora ringi ta mabururi mangi andu ta mundu ta muithiramu angiuga ni gugukombera ndangiongerera percent ekaga kuringana na uria witikio uria etikitie wake wa usirimu uria etikitie ati ingigukombera ndingiongerera kiwango giki njagiriirwo gwika uria dini yakwa ijitikiretie gukona atiriri Ngai he maundu mamwekaga ni tondu maundu macio ni magrietwo ni andu kana ni marugamitio na makaiguithio ni andu kana ko ni ta bururi toyo makaiguithia maundu kana magathondeka maundu magukorwo ati ni marugamite na ni marugamireire uma tondu kagukumiriria muthenya umuthi gukwira atiriri Ngai aiga atiriri ni egukurathima na mugunda ni egukurathima na biashara ni egukurathima na broti cio renda ni egukurathima na biashara na ngari cio renda ni egukurathimithia na ni urikombanagira ona ringi we witara road ringi no ukorwo we urutete nyumba imwe ya 10% ya kuheaga Ngai ati mundu angiuka atari na gwa guikara no umuhe kundu ku agaikara mieri 2 agaikara mieri 3 ni tondu kiugo kia Ngai ni kiraiga na ni kiraria ati Ngai ni egukurathima na ni kiraiga ati Ngai ni egugwika maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai agakwira atiriri ni egukurathima na ni wega kurutaga gicunje Ngai ni akurathimite ugakiruta gicunje giaku ugakiuga ni uguthie ukirathime muhunjia uri ukurathimaga ugakiuga ni ugukirathima ciana cia ndigwa ni ukurathima mutumia wa ndigwa ni ukuthie kuhe ciana street children ni uguthie guteithia ciana iria itari no hoti kana family iria itari no hoti ni tondu Ngai ni akurathimite koguo Ngai witu agikurathima ni kaba onawe urathimanage nigetha kiugo kiu kia Ngai kiiga hau gituike gia kuhinga urathimanage no ukomborithanagie urerwo ati mundu ucio urakombithia nduri hindi ugathie kumwitia agukombere ni tondu Ngai ndegwitikira ati ucoke thina-ini nigetha andu aria wakombeire mbeca matuike ati riu magukombere ni tondu ni wa makombaraga reke kiugo kiu kia Ngai kihinge thiini waku ati andu acio ndungithi kuri we umakombithie tondu wana makombera reke ihoya riaku rithie ona mbere kuga ati Ngai athie na mbere gukurathima Ngai athie na mbere gukuongerera nigetha andu aria wanakombera ndukanacoke kurio nigetha umetie magukombere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mukero ni ugatha mabururi na mabururi macio matigoka gugwatha kuringana na kiugo kia Ngai ugo kiraiga ati ni uri kombithagia ni muri athaga ndurire nyingi no cio itire mwathaga kuga ati Ngai onake no arathimaga bururi ni tondu kiugo ni kiraiga uguo no ukorwo Kenya Ngai ni amirathimite na igakorwo niyo riu itarathi gukomba niwe rikombithagia tondu kiugo kia Ngai ni kiraiga uguo koguo reke tuikare twetereire kiugo kia Ngai reke tuikare twendete kiugo kia Ngai reke tuikare tumenyereire kiugo giki kia Ngai ni tondu ni kiaragia na ni kiri hinya na ni kiri tha ni tondu ni kirugamaga kiugo kia Ngai so Ngai witu aromwenda Ngai witu aromunenehia murothie mwendete kiugo kia Ngai murothie murumireire kiugo kia Ngai murothie mwenyiheire kiugo-ini kia Ngai so Ngai witu amurathime muthenya umuthi twawe mutu subscribe ire twitaga kiugo kia muoyo by Waithira na ni tuciaga kiugo kia Ngai ta ndagika 10 ndagika 7 ni tondu riria urathambia indo hau riria urathikiriria kana riria urathie no uthikiririe kiugo kiu kia Ngai ndagika 9 kana ndagika 10 na gituike gia kurathima kana gia gukurathima Ngai witu aromwenda Ngai witu aribo mwika maundu mega koguo mugie na mahinda mega na murathimwo ni Ngai witu so blessing amen.